Ndakoithe murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake. Hani haria turianagira rwega rwa mana ndikano uririkanete ciana cia Israeli ria Ngai amarutaga Misiri akimatwara bururi wa Kanani, amaheaga rwega rwa o muthenya, irio cia kumaigana o muthenya o muthenya. Na reke ngwire nikio na ithuĩ tukaga haha tukaria kanyamu tukomanĩrĩria na kiugo kia Ngai, na nĩndĩretĩkia kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ na hinya wa gũtũtũria, nĩgĩtũteithagia nĩgetha tumathe Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka o muthenya o muthenya. Wiki ĩno tũreruta ũhoro wĩgiĩ ũgima wa kĩroho, ũrĩa Ngai arenda ciana ciake igimare maũndũ-inĩ megiĩ kũmũmenya, maũndũ-inĩ megiĩ gũtwarana nake, na nĩgetha ngumo ya wega wake ona riri wake ithiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai angĩrogocwo. Ũmũthĩ nĩndĩrenda ira nĩtũronire atĩ ũgima ndũkinyanĩire angĩkorwo nĩ ũgima wa mũndũ ũmwe. Mũbango wa Ngai kana wendi wa Ngai nĩ atĩ kanitha wĩ wothe kana andũ othe arĩa me in our circles, arĩa matũrigicĩirie magimare rĩrĩa twagimara. No ngiuga we nĩ wagimara na mũtumia waku kana ciana ciaku no irastruggle kĩroho, hau hena thĩna. Angĩkorwo ngiuga nĩ wagimara na andũ arĩa makũrigicĩirie, arĩa wĩtaga your brothers and your sisters, nĩ marastruggle maũndũ-inĩ ma kũmenyana na Ngai, hau hena thĩna. Ũgima wa Ngai ũkinyanagĩra rĩrĩa ithuothe twetĩkĩra kũgimara, kana influence ya kũgimara gwitũ yakinyĩra arĩa angĩ nao magimara. Na kũrathimwo kwa mũndũ ũmwe ti kuonania atĩ Ngai ndangĩtwĩta arathime, reke njuge ũguo. Ngai atwĩtaga arathime angĩkorwo kũrathima gwaku nĩ gũgũkinyĩra andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ mũbango wĩ wothe kanitha ũkore wĩ hamwe, kana mwĩrĩ wa Kristo ũkore wĩ hamwe, nĩgetha ithuothe tũkagimara. Nĩguo tũronire ibuku rĩa Efeso mũthenya wa ira, ithuothe tũkagimara tũkinye kinya gĩthimi kĩa mwathani witũ Jesu Kristo, tũtarĩ na maũndũ ma gũcukĩrwo. Ngai angĩrotũteithia na nĩgetha kũgimara gwaku ku influence mũndũ ũngĩ na gũtuĩke wa gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ nĩ kũrĩ mahinda Ngai athimandaga kana Ngai oragia tũgimare maũndũ-inĩ megiĩ kũmũmenya nĩgetha twĩgwatĩre ũgai witũ. Nĩ kũrĩ mahinda Ngai athimandaga no nginya tũgimare thĩinĩ wa maũndũ mamwe. Nĩ harĩ ciugo ihũthĩrĩtwo nĩ mũnabii Jeremia akĩarĩria ciana cia Isiraeli. Nĩ harĩ maũndũ amerire atĩrĩrĩ ibuku rĩa Jeremia 4 kuma mũraini wa 3 atĩrĩrĩ, Jehova arera andũ a Juda ona andũ a Jerusalemu, cimbai mĩgũnda yanyu ĩrĩa ĩrĩ ngamba na mũtikahande irio mĩigua-inĩ. Mwĩamũrĩrei Jehova nĩ ũndũ wa kũruithio ngoro cianyu, inyuĩ andũ aya a Juda na inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu, nĩgetha mang'ũrĩ makwa matigakane ta mwaki nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa mwĩkĩte, makane mage mũndũ wa kũmahoreria. Nĩ Ngai ũrarĩria ciana cia Isiraeli, aramera atĩ nĩ wega magimare. Arahũthĩra kiugo tũĩ mũno gĩtagwo kũrua. Aramera atĩrĩrĩ, ruithiai ngoro cianyu, kana circumcise your heart, nĩguo yugaga na gĩthũngũ. Nĩ harĩ Ngai hĩndĩ Ngai endaga tũtigane na maũndũ ma wana, tũkinye handũ tũgimare, nĩgetha tũtuĩke a gũtwarana nake. Arambĩrĩria na kũmera matige kũhanda mĩigua-inĩ. Nĩwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ gũkoragwo na mĩigua ngũrani ngũrani. Nĩyo nĩ mĩigua ya maũndũ marĩa we nĩ wĩkaga, kana maũndũ marĩa wĩkoragwo ũgĩka no nĩ ũramenya matikenagia Ngai. Maũndũ marĩa tũragũraga namo, amwe itũ nĩ ndĩramenya nĩ tũragũraga na kĩ, na marakara. Arĩa angĩ nĩ tũragũraga na njuku. Njuku nĩ kĩ? Kwaria ndeto cia andũ rĩrĩa matarĩ ho. Nĩ tũkoragwo na struggle ya maũndũ ta macio. Amwe itũ nĩ tũragũraga na mwĩtĩo, amwe itũ nĩ tũragũraga na ũhoro wĩgiĩ kũheana. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũhana ta ciana cia Ngai tũragũraga nacio, na maũndũ macio mothe Ngai amarora-rĩ nĩmo areta mĩigua. Aramera ibuku rĩa Jeremia 4 mũraini wa 3 atĩ mũtikahande irio mĩigua-inĩ. Cimbai mĩgũnda yanyu. Ngai aratwĩra tũcimbe mĩgũnda ya ngoro citũ. No nginya tũkinye handũ na tũgĩe na deliberate effort ya gwĩka atĩ, ya kweheria mĩigua thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na ya kweheria maũndũ marĩa twĩkaga matakenagia Ngai. Arauga atĩ no nginya tũruithie ngoro citũ. Okorwo ti ũguo no tũkinyĩrwo nĩ marakara make.
My brother, my sister, kuruga ndikorago ari process easy, nikoragwo i process ina ruo, tondu ni kuri party ya mwiri wa mundurume ituikaga ya gutinio, na Ngai aratwira no nginya tukinye handu na ithuĩ tutinie maundu macio matunyitite magatuika part itu thiini wa miturire itu, nigetha tutuike a gukenia Ngai. Ririkana ni Jesu augire atiriri, angikorwo ritho riaku no rigirie ukone muoyo ri, kaba urieherie, ugakiingira ki, ugakiingira matu-ini na ritho rimwe handu wa kuingira kwa ngoma na ritho rieri kana maguru memeri. Icio ni example iria ciahuthagirwo ni Mwathani Jesu, na arahuthira examples ici nigetha turirikanie ati ni kuri part ya self discipline tukoragwo twina bata gukorwo twinayo, na tugire gukorwo tugika tuhana ta ciana cia Ngai. Ni kuri Ngai, kundu Ngai aratwira no nginya twiki undu nigetha twigimarie, tutingitura turi ciana, tutingitura twikaga maundu maria tui ni moru na matirakenia Ngai witu. Ona angikorwo Roho Mutheru ni arathie na mbere gututhambia ri na gutuhaririria ri, Roho Mutheru atuthambagia naki, agatuonia ati kaundu gaka weka ti kega, rucio geka kaundu kangi agakwira gaka ti kega, agathie na mbere gugutheria na process itagwo sanctification, agikuhariria ni undu wa kihiko kia Mwathani witu Jesu Kristo. My brother, my sister, Ngai ni arahuthira ciugo ici, ahuthirire munabii Jeremia guciaria, akauga atiriri, ruithiai ngoro cianyu inyui andu aya a Juda na inyui muturaga Jerusalem, nigetha mang'uri makwa matigakane ta mwaki, ni undu wa uru uria mwikite, makane mage mundu wa kumahoria. Ngai ni aratwira ni wega tukinye handu we circumcise our hearts, tukinye handu tu choose kugimara. No nguririkania ati every call ya kumenyana na Mwathani witu Jesu Kristo ni koro kuri mutharaba. Jesu aigire kwanja ati ni njira iria ngunderu, njira iria ngunderu, no nginya wiume maundu mamwe. Ndungituika mukristo kana mundu menyanite na Ngai no tule muturira waku uria kwenda, no nginya hakorwo hena maundu mareka atia ureuma. Ona ni Paulo augire ati ni ndiyumaga, na ni nyenda kuria andu atiriri, uhonokio waku my brother, my sister, ukostite ki? Niki muthenya wa muthi uratarata taki tata hathara? Paulo aigire ati I count everything lost. We niki uratarata hathara ni undu wa kumenyana na Ngai, ni undu wa kwenda gutwarana na Ngai? Ni maundu mariku utinetie ukeheria ukaruithia thiini wa muturira waku nigetha twarane na Ngai, nigetha tugimare maundu nigetha tugimare na kiroho na tuhote kumenyana na Ngai? No nginya hakorwo hena maundu twiharirie gutigana namo nigetha gutwarana gwitu na Ngai gukorwo ni kuria kwagirire. Ngai angiro tuteithia, Ngai angiro tuhe ngoro ya kumwenda na tuhe courage ya gutigana na maundu maria turamenya twikaga na matimukenagia, na nigetha tungituika ciana ng'ima thiini wa ngwataniro itu na ithe witu wa matu-ini. Reke tuhoe hamwe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na watu challenge, tondu watwira ati no nginya tweherie kundu kuria kumu thiini wa ngoro citu, tutikahande miigua-ini. Waturirikania ati ni wega twirwithie thiini wa ngoro citu, tweherie kiria giothe twinakio na gitigukenagia. Anike ingihoera, ona ngihoera my brother na my sister, ati angikorwo ni kuri mehia entertainaga maundu tukenaga tugika tondu ni matuheaga pressure, no Mwathani maundu maya matigukenagia, ungituhe courage no tuhe discipline ya kwirwithia, tutuike a kumarenga na kumeheria thiini wa miturire itu, na twike maundu maria mangugukenia. Tuhe courage ya kurugama nama, tukimenyaga ati riria watwitire mutharabai-ini, na ni wega tutare maundu mothe tari lost ni undu wa kumenyana nawe. Nikio ndahoera my brother na my sister, umahe courage ya gwika uguo. Uguo noguo twahoya turathime no twike wega. Rathima mawira maitu, rathima biashara citu, rathima family citu Mwathani, rathima motungata maitu, no rathime relationship citu, na mo maundu maria turakwihokera utuike wa kumahingia. Thii na mbere kumurika na roho waku thiini wa miturire itu, maundu maria ungienda tutigane namo thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Nindacokia ngatho ni undu wa kunyitanira hamwe nani, ona ni undu wa comment cianyu. Karathi Harun my brother, nindakena ni gukuona wi kirathimo. Asante sana ni undu wa kunyitanira hamwe nani mwena Kathe Kid Blessed. Muhunjie Ngai akurathime, nindakena muno ni gukuona, ona ni thank you ni undu wa gushare message ino. Ngai wa moya akurathime. Peter Njoroge wi kirathimo, ningenaga ndakuona, ndaririkana uria thabari itu yambiriirie kundu gwetagwo ni Ruderahi, wi kirathimo my brother. Samian Logai, nindakena ni undu wa gukuona. Ngai akurathime na gwike wega.
asanteni sana. Ngai agiro tuteithia tukinye handu tumachue turuithie ngoro citu nigetha tutwarane na Ngai. Ni ndimwendete mutindie thayo. Ngai amwike wega na mutige muri andu amagegania na mwikirathimo thiini wa muturire wakwa na thiini wa utungata wakwa. Ngai amurathime na mwike wega. Asanteni sana, tindiai thayo.